Maiyũirwo nĩ marakara, aikari aya maratarĩria ruo rwao kuona maraikarĩte mĩeri 3 matarĩ thitima, na rĩrĩa ũtheri wacoka matinanina ciumia 3 matacoketio nduma-inĩ ndumanu. Na marambire marahoria thitima, thitima irora nĩgetha mahote kũruta wĩra ũyũ. Na no mweri 1 tu kuma rĩrĩa transformer ĩyo ĩracokirio. Rĩu ĩyothe ngwĩciria nĩ mũramĩona ĩthĩnjĩirwo haha ĩgathira, hatirĩ transformer. Transformer ĩno na ĩrĩa ĩrakoretwo yekĩrwo nĩ ĩrĩkĩtie kũiywo. Rĩu ahũri biacara makiuga megũtigwo magĩtara hathara, gũkũ macukuru na makanitha namo makĩhutio nĩ wagi wa thitima. Rĩu nĩ tũratara hathara rĩu kahinda-inĩ gaka, mawĩra matirathiĩ na mbere, workshop no tũhingire mawĩra kana tũthamie mawĩra. Na ndĩ mũhũri wa biacara, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twahingĩte na no tũrĩhagio nyũmba. Rĩu ningĩ nĩ twahinga, akorwo nĩ gĩthĩi, andũ a gĩthĩi matingĩthĩa, tũtiĩrĩa mũtu. Akorwo nĩ andũ a welding, acio no mahingire. Niĩ naniĩ hũthagĩra thitima. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, no tuone mũndũ ũngĩtũteithia? Mongereire na kuga rĩrĩa gũtarĩ thitima itũra rĩrĩ nĩrĩgũmagĩrwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri, gũkũ makĩhe kambuni ya ũtambia wa thitima Kenya Power kahinda ga thikũ 3 kũmacokeria transformer ĩngĩ. Na hena macukuru maingĩ marategemea transformer ĩno, kĩgeranio kĩ hakuhĩ, ciana cigũthoma atĩa? Rĩu tũrarigwo tũrutie kũ kana twambĩrĩrie kũ. Ithuĩ twĩ ta anake arĩa tũrageria kũ reform kũrĩa kanitha, tũgeragia gwetha Mwathani na njĩra ya kĩgoco wega na keyboard. Rĩu ũratũkora ta thaa ici rĩu maguta mena goro mũno, okorwo nĩ ta kĩndũ ta generator tũtingĩhota kũ afford. Rĩu nĩ ndarama na thaa ici heho rĩu nĩ ĩingĩrĩte, rĩu ndarama itingĩhũrĩka. Kaĩ Kenya Power mũtangĩtũrora na ritho rĩa tha ona ithuĩ mani twethe Mwathani? Ithuĩ aikari a Thangira rĩ, tũgũtũra na thĩna nginya rĩ? Tũrĩ andũ arakaru mũno na twaheana ndukũ 3 transformer ĩno ĩkorwo ĩcoketio. Tũroiga tũkũheana ndukũ 3, akorwo ndĩgũkorwo ĩrehetwo tũtigwĩtigĩra, tũgwĩtwara obici itũ nene ya Kabati, tũigue ũrĩa gũkwĩrwo, na kuma hau nĩ tũgũkinyĩra nginya arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkinyĩrĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.